Njorua ya mahenya ma thabarĩ ndaya Brigid Kosgei haugĩte homa ya corona ndĩnareka meke meharĩria ũrĩa mekaga, kuona ateng'eri aingĩ marekaga meharĩria o mũndũ kĩũmbe. When they announced about that pandemic, most of us we went to settle with our family, our children, whereby you can train alone. No na kũrĩ ũguo Kosgei na Ruth Chepngetich marĩ na mwĩhoko wa gũkuua mũthenya thĩinĩ wa mahenya maya ma kiumia. I want to try my best only on Sunday. Try to save for some best makers and then we do some training well. Mwena wa arũme Eliud Kipchoge nĩ erĩire macambĩki mwago wa ihenya rĩrĩ rita rĩrĩ agĩetha ũhotani kwa rita rĩa gatano thĩinĩ wa mahenya maya. I think the race will be really beautiful on Sunday. It will be good. Personally, I'm happy to come back and run again after a very long time, especially during this hard time of the pandemic, COVID-19.